Please say the top numbers are called. Nĩ thikũ itanyihĩire 28 iria itigarĩte nĩguo arutwo a kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ cia mũthingi na kĩrathi gĩa kana mathukuru-inĩ ma sekondarĩ makorwo makĩambĩrĩria gwĩka igeranio ciao. Akĩaria thutha wa gĩikaro na ciama cia arutani a thukuru cia mũthingi hamwe na cia sekondarĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ augĩte ũgitĩri wa igeranio nĩ mũgacĩrithie na kinyi na ũguo igeranio nĩ igakinya kũrĩ arutwo ũrĩa ibatiĩ, gũkũ akiuga matiraguoyohio nĩ mũndũ mĩtaratara-inĩ ĩrĩa magathĩkĩte. We have taken care of any situation that might arise, including what's happening in Lamu, to ensure that our kids will get their exam on the morning that others are getting their examinations. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio George Magoha nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ 20 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo magĩthararia ũgacĩru wa igeranio, gũkũ akiuga kũrĩ na thukuru 30 iria ikoretwo na ũici wa igeranio, kũrĩa ningĩ ahete mũkana kaunti ingĩ kũingĩra gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa ũici wa igeranio. We don't want you to go and stigmatize Kisii as if the whole county is full of exam kits. We are focusing on 4 secondary schools there. We are focusing on 5 secondary schools in Meru, 3 in Garissa, and I could go on that way. Belio no augĩte ona arutwo arĩa marageria gũthararia mĩhang'o ya igeranio matigũkinyanĩra, akiuga o mũrutwo agekĩra kĩgeranio kũrĩa yandĩkithĩirie na kũrĩa ningĩ augĩte ona icigo iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ wagagu, arutwo nĩ mageka kĩgeranio na kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania harĩ kũgacĩrithia igeranio ici kĩrĩ ho. If you are registered as a boarder while registering for the examination, you'll do that exam as a boarder. And we shall not allow anybody to blackmail our heads of schools. We've released 12.7 billion shillings to our secondary schools. We had earlier released 2.8 billion shillings to our primary schools. So in total, we have released almost 15 billion shillings to our institution. But Mwena-inĩ wao ngwatanĩro ya arutani anene thukuru-inĩ cia sekondarĩ na cia mũthingi oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa wandĩkani wa arutani TSC nĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe na ministry ya gĩthomo na gũtigĩrĩra igeranio itigatharario na njĩra oro yothe. The commission is well prepared to make sure that our teachers conduct this particular exercise in a very credible manner. Center managers, as invigilators, as even when we go to the next stage. We want to deliver a credible examination. In 2017, 10 of our secondary schools were affected, results cancelled, and students lost their results. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i nĩ eranĩire atĩ ministry ya ũgitĩri nĩ ĩkũrutithania wĩra na ministry ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na ũici wa igeranio. Sisi tuko tayari kwa security, as you know, and this year the change that you are going to see from my end of security in terms of managing exams is that we'll be much more swift than we were last year in getting the crooks. That is that I can assure you. So tuko tayari because Ministry ya gĩthomo yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio guothe bũrũri-inĩ ya ũrĩa kĩgeranio kĩgagacĩrithio, gũkũ makiuga nĩ mwĩhoko atĩ gũtirĩ kĩgeranio gĩgakanjwo angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ mũgarũ na mĩtaratara yao. O rĩrĩ igeranio cia thukuru cia mũthingi na cia sekondarĩ itigĩtie o thikũ nini, thirikari oro ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo no ithiĩte na mbere na kũgathĩka mĩtaratara mĩcacu ya kũng'ethanĩra na arĩa othe makanyitĩkana kana makuruhanĩtio na ũici wa igeranio. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.